Nĩ mbara iria ikoretwo kaunti-inĩ ya Murang'a ciĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa maĩ gatagatĩ ga kambuni cia maĩ na thirikari ya kaunti ĩno kwa ihinda na ironeka ta itegũthira na ihenya. Ũũ nĩ thutha wa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria gũthura aikarĩri gĩtĩ ya kambuni inya cia maĩ na kweheria arĩa makoretwo kuo. Gatanga nĩ tũreheririe chairman ũrĩa ũrarĩ kuo, kũndũ gũgwĩtwo Kahũti Water nĩ tũreheririe chairman, na Gatamathi kũrĩa Mathia nĩ tũreheririe chairman. No aikarĩri gĩtĩ aya mareherio nĩ mamenereirie Wairia na kuga ndararũmĩrĩra watho na koguo matigũkĩrĩria iturwa icio atangĩrũmĩrĩra watho. Na tũrameheria nĩ ũndũ wa riboti iria tũkoretwo tũkĩpokea kuma kũrĩ Auditor General, kuma kũrĩ WASREB, acio nĩ arĩa maroraga maũndũ ma maĩ me Nairobi, riboti njũru mũno, na twageria kũria gwatuĩka tũtikarie atĩ ici nĩ kambuni cia andũ kĩũmbe na nĩ kambuni cia raia. Ũmũthĩ gavana Mwangi wa Iria nĩegwĩtĩte mũcemanio wa aikarĩri gĩtĩ a kambuni icio na arĩa ethurĩire, no acio makoretwo ho marega gwĩkinyia mũcemanio-inĩ ũcio makĩheana itũmi ici. Mĩcemanio itũ tũticemanagia o ũguo, nĩ kũrĩ mũbango wa gũcemania na mĩcemanio ĩkoragwo ĩrĩ na inania. Na marũa marĩa arandĩkire mũthenya wa ira thaa 11 na aratwatha tũgathiĩ thaa 2 cia rũcinĩ, no tondũ nĩ tũĩ gavana endaga o media ĩmũrute, arendaga athiĩ nĩgetha agatũconore mbere ya andũ, agĩtũbuta agĩkĩraga andũ arĩa akwenda. Oroho ningĩ Wairia nĩ arageretie kũhingithia akaunti cia bengi cia kambuni ciothe cia maĩ kũrĩa bodi ya maĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ya Tana ĩramũkanirie kũhĩtũkĩra marũa maya. Ningĩ bodi ĩno ya Tana nĩ yũrĩtie gavana atige gwĩtia kambuni cia maĩ ũrũgamĩrĩri wa maĩ kuona indo ciothe cia maĩ Murang'a nĩ cia bodi ya Tana na thirikari ya bũrũri. Ona korwo no kwenda twende kũ hand over to somebody, tũngĩ hand over in my case ya Gatanga to the Athi Water Services Board, na waya angĩ ma hand over to Tana tondũ indo nĩ ciao. In fact, governor rĩ, ũrĩa angĩreka rĩ, angĩrathiĩ kũrĩ Minister for Water, ere Minister for Water tondũ nĩwe wona wa asset ciothe iria ina makambuni maya rĩ, nĩ mũnengere. Maya mothe mokĩte kũrĩ ona cira ũtarĩ ũratuo nĩ igoti kũrĩa Minister wa maĩ Simon Chelugui erĩga kũria thirikari ya kaunti ya Murang'a gweterera ihinda rĩa mũtaratara wa kũmanengera ũtungata wa maĩ rĩtirihwo. Thirikari ĩkiuga kambuni icio share ciacio ciothe itwarwo gwĩ thirikari makĩrega. Rĩu na ndĩroiga niĩ ndikĩrĩ kahĩĩ kao, koguo kuma rĩu kũu kwĩna chairman erũ na nĩ mambĩrĩirie wĩra ũmũthĩ. Nake Wairia augĩte mũrũgamo wake no ũmwe, aikarĩri gĩtĩ othe no nginya mehere. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.